Akĩingĩra gũcemania na makomishona kenda arĩa marahũnga arĩa maranyotera gĩturwa kĩa wabici ya mũcirithania mũnene, Prof Patricia Mbote augĩte mwĩhoko wake wa gũtorania angĩthukĩrwo wĩra wa gũtongoria rũhonge rwa igoti awĩigĩte harĩ ũgĩ ũrĩa wonganĩtie ta mũthomi na mũrutani wa kothi ya watho. But beyond that, I am also a person who has extensive experience in leading diverse teams. Na kĩu nĩkĩo gĩtuĩkĩte kĩgeranio gĩake kĩa mbere gĩa gũtarĩria ũrĩa mũndũ ũtarĩ waruta wĩra rũhonge-inĩ rwa igoti angĩhokerwo wabici ĩrĩa nene ya watho bũrũri-inĩ. From your CV, Prof, you haven't been a legal practitioner in terms of being either on the bar or on the bench. So, and please correct me if I'm wrong, but I would like you to convince the Commission and Kenyans that you are up to the task. The value that academics bring to the bench is a value that complements sitting judges and legal practitioners. And I should probably have said that practice of law is not really just about going to court. I probably have a lot more practice of law and practice within the judiciary. Patricia, ũrĩa wĩkorete agĩcokia ciũria mbere ya amwe ya arutwo ake, oho nĩ orĩtio gũtarĩria woni wake igũrũ rĩa riboti ya BBI ĩrĩa rũhonge rwa igoti rũkoretwo na thĩna nayo kumana na rĩendekithia rĩa kũmbwo kwa wabici ya nyabara wa motungata ma igoti ũrĩa mũragwo nĩ president, kuona nĩ ũmwe wa arĩa mahetwo wĩra wa gũtaũra riboti ya BBI. I think what I would talk about is ensuring that it is not a mechanism of looking into the judiciary from outside, that it works from within the judiciary. Like I said, if we just being appointed doesn't mean that you work alone. I don't think there is it has been elaborated, but I stand guided. I'd stand guided if the judges think that this is. So I'll think more about it. But how I had thought about it is. It's not really such a big deal. Na eta mũtumia ũrahũranĩra gĩturwa gĩtarĩ gĩatongorio nĩ mũtumia, ũmwe wa maũndũ marĩa meyumĩrĩtie nĩ ũhoti wake wa kũng'ethanĩra na moritũ marĩa maumanaga na wabici ĩno. You know, when you get the position of leadership, many times you don't go there as a woman. Maybe I should say that I was the first woman law dean, and becoming a woman law dean people would have asked. Actually, many people came to discourage me, don't run for elections. And somebody told me, if they did what they did to the male deans, what are they going to do to you? I think leadership is not gendered. Patricia, ũrĩa nĩwe mũtumia wa mbere gũtuĩka profesa wa watho bũrũri-inĩ wa Kenya, augĩte mathomo ma watho nĩ makinyanagĩria gĩkeno gĩake, na nĩkĩo ateithĩrĩirie kwambĩrĩria mathomo ma watho University-inĩ ya Strathmore, ona gũtuĩka ikinya rĩrĩ nĩ rĩmuohete gĩikaro-inĩ gĩkĩ, kuona hĩndĩ ĩyo no arĩ mũrutani University-inĩ ya Nairobi. If a business A, which competes with business B, realize that you are working, you have taken leave here to work on a system or a product that will eventually come to compete. What do you think? What is your position? And what do you believe in that? My firm belief is that we need a good legal education in this country. And when I went to Strathmore, I was not motivated by how much money I would be paid. Mũthenya wa gatatũ, mũcirithania Martha Karambu Komen nĩwe ũkang'ethanĩra na makomishona aya. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Gathoni wa Jihia. With the magistracy,